Kuma mwaka ũyũ wambĩrĩria, gũkoretwo na mĩtino ya mĩaki 298, mĩingĩ yayo ĩrĩ ya gĩkĩro kĩnini, ona gũtuĩka kũrĩ na ĩngĩ ya gĩkĩro kĩnene ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 14. Oho, gũkoretwo na andũ 22 makuĩte kuuma na mĩtino ya maĩ, na gũgakorwo na mĩtino ya barabara 18 na andũ anana magakua kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. No oho nĩ gũkoretwo na mĩtino ĩngĩ ĩtiganĩte thĩinĩ wa kauntĩ ya Nyĩrĩ. Thirikari ya kauntĩ ĩkiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩona andũ magĩkua nĩ kwaga gũtangĩkĩrwo na ihenya, ũndũ arĩa marutaga wĩra wa gũteithũra andũ marauga no ũnyihanyihe. Tũkoragwo na challenge nyingĩ mũno rĩrĩa tũgũthiĩ kũhoria mwaki kana ona rescue nginya ya road accident tũtarĩ na ambulance, tondũ nĩ tũremagwo sometimes nĩ kũ handle kĩrĩa casualties na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ tũkũmũingĩria thĩinĩ wa fire engine na ndagũkorwo arĩ comfortable, so rĩmwe nĩ tũthiaga tũgekora ona nĩ aratuĩka more injured kũrĩ ũrĩa auma. Nĩ tũteng'agĩra gũthiĩ kũhoria mwaki no tũtirĩ na ambulance, na rĩu nĩ tũrĩtagĩrwo mwaki na tũgathiĩ na ngari ya mwaki na tũgateng'era na ambulance. Ndingĩka riboti ciakwa nĩ njũĩ atĩ nĩ tũrucĩte andũ ta atandatũ kũhĩtũkĩra mĩaki, no ũkorwo ũkorwo nĩ twakinyire na tũthiĩ na ambulance nĩ tũngĩamahonokirie. Na arĩ ikinya rĩmwe rĩa kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra na kũhonokia mĩoyo kwagĩa mĩtino, thirikari ya kauntĩ ya Nyĩrĩ yekĩranĩra kĩrore ngirimiti ya kũrutithania wĩra na rũhonge rwa St John's Ambulance. Tũroka gwĩkĩra hinya twĩkanĩrĩre agreement ĩyo o ta ũguo gavana auga, nĩguo rĩu agreement ĩyo ĩgatũ guide ũrĩa ũrĩa tũgũthiĩ from here onwards. Ta ũrĩa mũĩ kana ta ũrĩa gũkoragwo kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gatiba itũ, nĩ tũkoragwo na disaster management na ndĩna bill thĩinĩ wa bunge, nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩtable next week nĩguo maũndũ maitũ ma disaster makorwo thĩinĩ wa watho. Twarutaga wĩra kiundutho, o rĩu nĩ tũrathondeka watho ta MCAs kana ta County Assembly ya Nyĩrĩ. Muoroto nĩ ngari ĩno ya andũ arĩa ahatĩke gũkorwo ĩrĩ handũ hothe harĩ na mũtino wa mũthemba o wothe, na thengia ya ũguo, maabitha a kauntĩ nĩ marĩamũkagĩra gĩthomo kuma kũrĩ rũhonge rũrũ rwa gũthara mĩoyo hĩndĩ ya mĩtino. Ũhoro wa gũka kwao thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno, gũka tũnyitanĩre tũrute wĩra ũyũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ kuga andũ a Nyĩrĩ nĩ magũteithĩka tondũ no twagĩa na ikinya rĩngĩ. Na kwoguo kuongererwo kwa ngari ĩno harĩ mĩhang'o ya gũteng'era kũrĩa kuonekana mũtino gũtanyĩtwo gũkorwo gũkĩnyihia arĩa makuaga kumana na mĩtino ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.